Naikuru. Uma Naikuru. Yes, karibuni sana. Na tukirigaine na inywe o hindi wengi ni mugite guku mutiri ageni. Githe tiguo. Mumite kundu gwitwa Naikuru. Ni jikaraga Dadora. No kihumo giakwa ni Laikipia. Kwa shosho. More wa ithe itu. Na nijikaraga Naikuru. No kihumo giakwa ni Laikipia gwa shosho. Kuria Ng'arua. Na Ng'arua ni thiangite na hario imwana cio cia twagimaririe. Kambe ho IDP. Ni muraigua kambe koragwo na hau. Na nende thio kumona ndore kana ni maonire uteithio wa gwaka no kwa matagia kite ri ndama promise ni tugacokanirira ta athikiriria a njanjo na arata a Nyari Foundation tutuike a kumakira koguo andu a kuria Ng'arua IDP camp tutiriganirwo ni inywi na twina ciana ciumite o kuu kwanyu na twina oguku na ni njui ni murathikiriria na ni njui muthoni andu ni maramenya twi live thini wa njanjo ndithirite no turathie na mbere no TV ni tutari. All right. Nguririkania we haria uri riu ing'otore ciaku we niwe cietereire ciringi 300 na riu ndirenda kwambiria guciheana riu ndenda woigire thiini wa lipa na M-Pesa paybill number 205577 205577 account name andikaritwa thiguku ucoke wikire ciringi 100 maundu maku maikare mechonjo. Paybill number ni 205577 account name andikaritwa thiguku amount wikire 100. Andu ni mugwanja aria meguthie na ciringi 300 no mwe wa muico arithie na 500,000 Kenya shillings. Kamau niwe wathire nacio last week when we twetereire bas aya eno ni page iriko kameme eni we gwiciria he mundu anyandikira message to live thiini wa Kameme FM page na thiini wa Kameme FM studios haya mwana wa ithe witu riu ri tukoretwo twi haha na nikio ndeciria twambe turore report cianyu na ni mutuhete wira na no tuguthii na mbere na wira na tumenye tukoimirira ha riu ndenda tubange uhoro wigie inyui mundu gwitwo Sera wa Njiru na Grace wa Ngeci we watuitwo u ndatuitwo cucu itu mwena wa gwa baba we nawe wa Ngeci ndatwitwo cucu itu mwena wa mami wanyu ni muri mwana ungi ndiwe kani twari mwana ungi inyui ni mwatigirwo mwana ungi ni mamu wanyu acha mamu wanyu ri niwe betagwo Iva wa Mbui riu ri mwana guku mwatigirwo ri ni Ng'arua twatigirwo Korogoco na baba witu baba wanyu etagwo atia Elijah Bitiro ri kwao niku ni Ng'arua handu hetagwo Thufiri. All right. Nake Iva wa Mbui ri kwao niku Kirinyaga. Ni mwamenyire ni Kirinyaga iyo ni assignment ya ndamweire he cucu watwirire ni kindu Kirinyaga kia Ngwaci handu hetagwo Gibirigwi. Okay. No mwethaga mamu wanyu ria muico kumuona ni mwamuonete ri twari anini tutingimenya we ni wathiete thukuru ndiwe kana ndaigiritio koguo ndwaingirite tondu ko ni waingirite ri ni ungiririkanaga koguo gwakire okana kanini gaka nako kanyu kaigana gate ndeyo ona yatigirwe munini tare gae kanini ate ni ga gukuruma kana we ni wathiaga ni ndathiaga gaka nako no akorirwo ari kindu na mwaka kana miaka iri no gagithiaga onako okay riu ri baba wanyu ri mundu gwitwo Elijah Bitiro ri ari oho
baba witũ nĩ ahurũkire. Ahurũkire mwaka ũrĩkũ? Ahurũkire mwaka wa 2010 January. 2010 January. Hĩndĩ ĩyo nĩ mwathomaga kana gwathiaga atĩa? Nĩ twathomaga. Rĩu nũ wamũthomithagia? Nĩwe watũthomithagia. Rĩu acoka akuire wĩkĩ we? Akuire ngĩthi 5. Class 5. Wa? Rĩu nũ wacokire agĩtigwo rĩu ithenya rĩu? Nĩ my aunt. Wĩtagwo tondũ? Etagwo Gladys Jerry. Gladys Jerry. Na nĩ atindĩkanire na inyuĩ? Rĩu wakinyire kĩ? Nĩ warĩkirie thukuru? Ndarĩkirie 8. Ũkĩhũmĩra hau? Wewe nake? Ndakinyire form 3. Form 3. Rĩu mbeca ikĩrehe thĩna kana? Rĩu we warĩkia 8 wathire kũ? Ndiathire kũndũ. Rĩu ranjĩrĩria ni gũstruggle rĩu kũrĩa gwa gũcaria wĩra ta rĩu mĩindi ũguo. Ũgĩkĩruta rĩu wĩkaga atĩa? Thaa ici ndĩ mũhiku. No hatikĩrĩ kaũndũ kangĩ wĩkaga? Gũtirĩ. Mũikaraga gũkũ kĩrĩa? Nairobi, Dandora. Dandora. Andũ magwĩtaga Dandora no nĩ Dandora. Rĩu twana magĩire tũigana? Ndĩna twana twĩrĩ. Na no ũrakĩrerwo mdogo. Mũthuri nĩwe ũrutaga wĩra? Aya. Mwarĩ wa ithe witũ nawe mũndũ gwĩtwo wa Ngeci? We nawe wathire atĩa? Ndakinya form 3 ndathiire gwetha wĩra na ngĩthi wĩra wa maidi. Hĩndĩ ĩyo ngĩgĩa mwana. Ngĩcoka rĩu ndagĩa mwana ndamũrerarera hanini nĩ ũndũ wa ma pressure. Nĩ ndakinyire handũ ngĩkinya ngĩona no ndigĩire cousin yakwa mwana Naikuru na ngĩoka Nairobi wĩra wa maidi. Nĩguo mweri ũyũ ũrathira nĩguo ndĩragĩire na mũthuri. Na rĩu rĩ mwana nake kũ? Mwana arĩ o Naikuru. Mena sister yaku? Mena cousin yakwa. Mũthuri nĩ ũramwĩrire nĩ ũrĩ mwana? Mũthuri nĩ ndamwĩrire nĩ ndĩ mwana na aranjĩra nĩ egwĩbanga tũmũgĩre. Mũthuri ũyũ nĩ mũĩ kana nĩ mũndũ? Nĩ mũgĩthii. Mũgĩthii? Okay. Rĩu rĩ nĩ sawa. Na nĩ araigire nĩ gwĩtĩkĩra mwana? Ona aranjĩra tũmũgĩre. Nĩ kahĩĩ? Nĩ kahĩĩ. Iyo cousin nake ahana atĩa? Aroiga atĩ ũhoro wĩgiĩ mwana? Maica macio makome maritũ. Tona nĩ ndĩratiga mwana kũu. Na ngĩoka nĩ ndĩratiga ciana cierĩ. Na ngĩoka Nairobi gũstruggle. Okay. Ndegwa cousin yakwa makĩona ta ndokire kũhika. Nĩguo mandeheire nginya ciana Nairobi. Na indo ndabangĩte kĩrĩa mission cia gũthi Saudi. Rĩu no ndareherwo ciana ngĩamba ngĩrũgamia maũndũ macio ma gũthi Saudi. Yani nĩ maica makome maritũ mũno. Rĩu ndĩroiga atĩrĩrĩ. Okay. Nĩ tumana cira haha. Na ndikwenda gũtua cira ũcio. Cira we. Cira wa mũndũ akahika mũtumia uma haha. Mũtumia ũcio nĩ athire wathĩka? Nĩathire. Gũkũnengera namba yake wa Ngeci? Yes. Kũnengera namba ya mũtumia ũcio uma haha wathĩka warĩ na mwana onake mũkĩarangie. Sawa? Sawa. Tondũ rĩrĩ mũndũ rĩenda rĩu ũkamba ũkarora mbere mũthomi mũgĩikagia maitho nĩkĩ na kabere. Rĩu rĩ niĩ ndĩrenda koigwo nĩ kĩbĩrĩgui. Kĩbĩrĩgui. Eva wa Mbũi. He mũndũ ũngĩ wao mũĩ? Aca. Ndĩrenda gũkũnengera kanya warĩrie mamu wanyu. Rĩu ũgwete kĩbĩrĩgui. That is the information I wanted. Waiga Eva wa Mbũi watũtigire na baba mũndũ ũgwĩtwo Bitiru kũrĩa kũndũ gwĩtwo kũ? Kũrogwo. Kũrogwo. Na nĩwe tũretha. At least nĩ twagĩa na information. Haya. Mam, njĩtagwo Sarah Wanjiru. Your first born. Njũkĩte gũkũ kwa njanjo gũgũcaria. To tũtigire na baba witũ mwena wa Kũrogwo. Baba witũ nĩwe wetagwo Elijah Bitiru. No nĩ acokire akĩhurũka mwaka wa 2010. Mami nĩ tũragũbatara o harĩa ũrĩ wĩyumĩrie. Na nĩ tũkwendete na kũngĩkinya no ũkorwo na ũndũ ũkĩona nĩ watũtigire ithuĩ haitũ nĩ tũkũrekeire. Hakwa nĩ ngũrekeire.
ndiĩ na ũru nawe mam, o harĩa ũrĩ no wĩyumĩrie. Alright. Wangeci? Yes. Ĩra mamu wanyu kaũndũ ũcio nĩ ndaigua ndarĩ na ũru. We nawe ngoro yaku ihana atĩa? Ma, njĩtagwo Grace Wangeci. Nĩ ndarĩ second born yaku. Na harĩa ũngĩkorwo rĩ mami, nĩ ndĩragũbatara. Nĩ ndĩrenda gũkuona. Nĩ ngũrekeire mami. Ndĩrenda gũkuona tu mami witũ. Na nĩ tũkũrekeire kuma ngoro-inĩ citũ. Koguo mũtirĩ na ũru. Tũtirĩ na ũru. Gĩtũngũrũ nĩ gĩacoka gĩakĩingĩha oro rĩmwe gũkũ kwa njanjo, na ici nĩ ciana cia mũtumia ũgwĩtwo Iva Wambui, na nĩ andũ magereirio mũtũrĩre mũritũ, na Ngai witũ no akamateithia mwana na aciari ake. Rĩu gwĩtwo Wangeci ngwenda wĩyũmĩrĩrie ũmenya nĩ kũrĩ Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Cera warĩ haha nĩ woire guoko na igũrũ, werire Ngai atĩa? Nderire Ngai o ũguo ndoka haha amũteithie o harĩa arĩ onekane na ihenya. Alright. Rĩu ũrĩa tũgwĩka rĩ, information iyo mwatũhe, mwamba mũthiĩ mũikare na hau, nĩ ndĩroka oro rĩu. Sawa. Nĩguo na mwĩyũmĩrĩrie tathii oro rĩu. Na rĩu ndikanga cibu nĩ ũgũthiĩ ũgĩbangagwo nĩ nũngari. Icio nĩ ciana cia mũtumia ũgwĩtwo Iva Wambui, na nĩ ciana ciĩna kĩeha kĩingĩ. Mũirĩtu ũcio ũgwĩtwo Wangeci Ngai aromũmĩrĩria. Nĩko gatigirwo Wangeci no ũririkana mamu wenyu ũrĩa ahanaga? Atĩrĩrĩ we mũndũ gwĩtwo Wanjiru no ũririkane? Mami witũ ngĩigua hana ngirĩthi. Ngirĩthi ũrĩkũ? Hana sister yakwa. Koguo we ndũrĩ wamuona. Twana rũcinĩ, he mũtumia tũcemanirie nake. Aikara Korogoco. Andũ a Korogoco nĩ manjũĩ, twana ndathi kũu nĩ manjĩrire. Alright. Ndũkamake. Mami wanyu hana ngirĩthi ona. Hana ngirĩthi ona. Alright. Sawa sawa. Icio nĩ ciana cia Iva, nĩ kĩeha kĩnene mũno, na Ngai no agacoka ateithie ciana icio. Na ndienda wehere wĩikare hau hakuhĩ. Alright. Na tũthiĩte oro wega, na rĩu ngũririkanie atĩ mũcabara wa Emilio Mwai wa Kibaki, the late former president, tũrendete mũno. Nĩ rĩu ũthiĩte gũthiĩ rĩu ũrorete. Rĩu ngwĩciria nĩ ũhĩtũkire Thagana, nĩ gũthiĩ rĩu ũthiĩte andũ a kũrĩa Nyĩrĩ rĩu mweterere. Njamba itũ nĩ gũcoka ĩkinye, na nĩ njũĩ nĩ tũkũnyitanĩra hamwe na inyuĩ. No we nawe ngũririkanie we ũretha ing'otore, ndĩrenda ngũririkanie atĩ rĩu nĩ hĩndĩ tũrenda kwambĩrĩria gũcineana na kwambĩrĩria gũcineana. Ndĩrenda woe thimũ yaku wĩkĩre mbeca ciaku thĩinĩ wa M-Pesa paybill number nĩyo 205577 205577. Akaunti nĩ mandĩka rĩtwa thigũkũ, coke wĩkĩra igana rĩmwe. Rĩrĩa wĩkĩra igana rĩaku rĩmwe oro rĩu, na ũrĩa ũrathiĩ na mbere na gwĩkĩra maita maingĩ noguo mweke waku ũrathiĩ na mbere na kuongerereka. 300,000 Kenya shillings, na wa mũico nĩ ciringi 500,000. Na ndĩrenda kwaranĩria na amwe arĩa ngũhota rĩu ngwamba kũnyita nĩguo rĩu nambĩrĩrie kũmanengera ing'otore. Koguo we ndĩrenda wambĩrĩrie kwĩhĩka oro rĩu. Paybill number nĩyo 205577. Twambe twarie na ũmwe. Mũndũ gwĩtwo Charles Mwai Kĩmende. Hello. Good morning, sir. Good morning. Ũyũ rĩ nĩ Nyari wa kũhũrĩra thimũ ĩ. Watabarĩra ya njanjo. Nĩ niĩ ndakũhũrĩra thimũ. Yagĩkena mũno. Rĩu rĩ. Nĩ Charles tũraria nake. Nĩ Charles Mwai. Rĩu rĩ. He handũ gwĩkĩrĩte mbeca. Mũno. Na nĩ wonania nĩ wekĩrĩte o maita maingĩ we. Kuma ũthi na aciara. Alright. Na ndũrĩ ũrakua ngoro. Ndiĩ ndĩragũthwo ndĩ ikaro ngĩgeragia. Charles, rĩu kĩhĩtahĩtano gĩkĩ ũkwendaga mbeca cia gwĩka atĩa? Niĩ ndutaga wĩra wa njua kari mwena wa Laikipia Karandi.
ikoretwo na macini enough ya kũruta wĩra ũcio. Rĩu thondekaga rĩu cuma ngathi ha mũndũ ũngĩ gũcinĩrĩrwo tondũ ndikĩrĩ na macini ĩyo ya gũcina. Ĩni. Macini yuma mbia cigana? Ndĩrĩ goro mũno. Ĩrĩa quality ya thikũ ici modern nĩ kĩndũ 8,000 kĩndũ. 8,000 kĩndũ? Rĩu tũkũgũrĩre macini? Ĩni mũno. Ĩci ingĩkenda atĩa? Rĩu rĩ, tũkĩaria nawe thimũ-inĩ yaku he mbeca cingĩrĩte 150,000? Na icio ingĩ nĩ cigũkĩingĩra tamba orore oro rĩu. Haya. Na ndũkahorie thimũ yaku nĩ ĩrĩa ya kwamba. Ĩno nĩ text. Nĩ ũguo mũnene. Pero confirm. Kama kuga buna we mũndũrũme. Gwĩra rĩ kugĩka tondũ rĩrĩ. Itakĩrĩ ndaura mbeca ta icio pesa-inĩ yakwa ndona ciringi 150. Haya, rĩu ingĩ nĩ cigũcoka cingĩre o tũkĩaragia cihinge 300,000 thimũ rĩu ndĩrĩ kĩndũ kĩngĩ ingĩingĩra. Na akorwo wĩna mbia ingĩ ciuma ho ũrutange na ihenya. Haya, rĩu rĩ ũgũre macini. Icio ingĩ ũgwĩka atĩa? Gwĩka ciana citiragĩcokire thukuru na ndirĩ ndĩrakĩrĩhaga bithi. Rĩu we wĩbange. Na ũririkane ũkaheana gĩcunjĩ gĩa 10. Rĩu rĩ inyuĩ rĩu thaa ici mũrĩ andũ ana mwĩna ciringi 300,000. No nĩ harĩ ũrĩthiĩ na 500,000, 500,000. Koguo ũrĩ ona chance. Ona nĩ no thiĩ na ngĩgeragia. Gũtirĩ mũndũ ũngĩkũria. Bata nĩ ũkorwo wĩna rĩu thimũ cigana ona cigwĩkĩrwo mbia icio. All right. Congratulations. Thank you mũno Manyari. Nĩ ũkwĩra mama? Mama no nginya tondũ nĩ mũndũ wakwa. No nginya tũgĩbange nake. All right, thank you. Thakĩra mũno. Aya, ũcio mũndũ ũgwĩtwo Charles, ũcio maitha make nĩ mega. Mũndũ ũgwĩtwo Brian Mwangi, mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Peter Wamboro, na mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Anastasia Wambui, na ũngĩ ũretwo Jane Muthoni. Acio nĩ andũ atano, twatigie andũ erĩ a ciringi 300,000 tucoke tũtigie ũrĩa wa ciringi 500,000. Paybill number ni 205577 205577. Thiĩ hau wĩkĩre igana rĩaku ucoke wewe terere. Hau nĩ hega. Alright, sawa. Ũguo nĩguo gĩikaire. Maitũ. We mwega? Kwega biũ. Ũhoro waku? Wakwa ti mũru. My brother we mwega? Ni mwega. Wĩtagwo? Citagwo Shothefu Maina Thige. Shothefu? Maina Thige. Thige? Yeah. All right. Kwanyu nĩ kũ? Itu nĩ Mathira. Kwanyu nĩ Mathira? Yes. All right. Na Mathira, Mathira rĩu kũrĩa tũratwara Emilio nĩ Kibaki. Kũrĩa nĩ kũragwo gwĩtwo Thaya. Ucio nĩ Thaya. Rĩu rĩ ũyũ mwĩ nake nũ? Ũtwĩ nake rĩ nĩ mũtumia wakwa. Nĩ mũtumia waku? Yes. Rĩu maitũ we wĩtagwo? Njĩtagwo Iva Wambui. Iva Wambui. Karibuni sana. Yes. Gũkũ nĩ kwa njanjo. Na thiĩ wĩra witũ kũrwo wa gũcokanĩrĩria andũ. Nĩguo. Mũndũ agaikara na andũ magaikara me hamwe tondũ nĩ harĩ kĩrathimo. Nĩguo. Kana tiguo? Jothefu? Yes. Kũrĩa Mathira kũhana atĩa? Itu nĩ kwega kwĩna mbura. Nĩ kurĩte? Na ngaũkena nĩ ũndũ wa mbura ĩyo yũkĩte. Mũhandaga kĩ? Twahanda gwitũ nĩ kwa majani. Na marigũ na koguo mwĩ chonjo. Twĩ chonjo. Nĩ yurĩte karĩthĩ gakongoya. Nĩguo. Nĩ mũrahoyagĩra mbura? Gwĩtia. Nĩ mũtungata na nĩ njĩtagia. Good. Nĩ thiaga gwĩta kwĩra Ngai ũrĩ twenda mbura. Atũhe mbura. Tũikũrũkĩre. Na maũndũ mothe twetia rĩ. Agĩtũheaga. Nĩ okaga. Yes. Rĩu rĩ niĩ na ndikĩrĩ na ũru ndĩgĩtagwo Nyari. Na gũkũ nĩguo ndĩkĩrutagĩra wĩra. Na wĩra ũcio ndutaga rĩmwe cia nĩ mũĩ. Tuonaga. TV-inĩ rĩ tukuonaga. Rĩu rĩ kũrĩa kwanyu rĩ ũkoragwo wa kanitha ũrĩ mũtungatĩri wa kanitha? Ngoragwo na kanitha wĩtagwo Philadelphia. Philadelphia? Kũu kũrĩa itũra rĩtagwo Karatina town. Karatina town. Karibu Jabo kwenda Kĩrũgũya. Nĩ ndona njĩra ĩyo. Rĩu rĩ niĩ na niĩ ndĩ haha. Yes. Tondũ he maũndũ maigana ũna tũgũcokanĩrĩria na Ngai nĩ agũtũteithia. Yes. Na
Mũndũ gwĩtwo Eva. Congratulations nĩ ũndũ wa gũkũgĩa mũthuri. Na reke ndĩmwĩre na nĩ ndĩrera atumia. Ta arĩa marore haha last week athuri tioneki. We nĩ ũkũririkana gĩtowero na atumia arĩa marĩ haha manjĩra tu o ũrĩa hana tu ingĩmuona nĩ ngũikara nake na nĩ ngũmũhe gĩtĩo. Na he mũtumia ũmwe wandũmire akĩnjĩra Nyari ũthiĩ wĩre atumia atĩ mũndũ ũkũrekereria mũthuri wake atĩ nĩ harĩa ngũmũnyitĩra ndagacoka gwake na ti mĩtĩ ngũmũhe Nĩguo. ngũmũiga wega ndagacoka kũu. Ngĩmũria nĩkĩ tondũ rĩu akĩnjĩra atĩ nĩ amenyete bata wa mũthuri akiuga reka tu mũndũ megwĩtanio nake. Rĩu hena ũgwati koguo Eva mũtungatĩri ũmũrore wega tondũ kwĩna scarcity kana hena shortage ya athuri. Na we nĩ ũĩ mũtungatĩri ona ũngĩrora itũra rĩu rĩa kwanyu kanya njohi yana thĩni andũ ĩkoraga anake rĩu arĩa mangĩhikania ũgatuĩka gũtirĩ kana gakorwo eho no ndarĩ wĩra angĩruta ona tũtuĩkwa mũhiano anengerwo 50 by 100 erwo atware mabuti macio gũtirĩ ona no theci ĩmwe ona theci ĩmwe ndangĩkia ndũkũmenya ndĩrakiuga rĩu koguo he hĩndĩ gũgũkinya rĩu mũthuri tawe agakoragwo ahana nĩ arathiĩ no ũgitĩri he thirikari no aiywo. Rĩu rĩ Eva kwanyu nĩkũ? Witũ nĩ Kĩbingoti. Kĩbingoti. Na Kĩbingoti rĩ kwa mũthuri wĩtagwo atĩa? Etagwo Weston Maina. Weston Maina. All right. Rĩu rĩ twĩna weri wĩna ciana cigana rĩu thaa ici? Niĩ mũthuri ũyũ ndĩna ciana ciake 4. 4. Mũthuri nĩ ũgeretie mũtungatĩri nĩ kũruta wĩra nĩ ũhũranĩte kũruta wĩra. Kamũico kaigana atĩa? Kamũico karathi mĩaka 6. Karathi mĩaka 6 mweri wa gatano. Yo kĩgeretie. Kambere nĩ ga 24. Ũcio nĩ mũndũ wĩna mĩaka rĩu o kĩndũ kĩrathi 18 ũkĩhũranĩte biũ hau ndiana mũcetho na Ngai angĩgũteithia rĩ ndũcoke aca rĩu rĩ okay hau tũgĩkinyĩrwo hau rĩu rĩ mũndũ gwĩtwo Eva rĩ nĩ warĩ na ciana ingĩ kũndũ kabisa. Na werĩte mũtungatĩri gũtirĩ ũndũ atoĩ nĩ we wĩ wotheri mũtungatĩri nĩ werĩtwo ndeto ĩyo tiga kwĩrwo kũmenya no kamenya na tiga kũmenya no korwo ngamathara handũ harĩ ũgwati na ndũrĩ na ũru na ndeto ĩyo na angĩkorwo wĩ mũtungatĩri rĩ angĩkorwo nĩ ũpastaga icio ingĩ ona icio ingĩ nĩ njũĩ kũngĩtuĩka nĩ cigũka rĩ ndũrĩ chonjo ona ndĩrahoire ciũke bas ene wagwĩrĩire mũndũ gwĩtwo Eva na nĩkĩo ndĩroiga ũyũ mũnyite wega tondũ ũyũ nĩ mũndũ wa bata. Rĩu rĩ ciana icio ingĩ nĩ harĩ cietagwo atĩa ciana ciaku? Ũmwe etagwo Sara Wanjirũ. Grace Wangeci. O hau nĩho wakinyĩtie. All right. Rĩu rĩ mwaranĩirwo nacio kũ? Twaranĩirwo nacio igũrũ ya gũtecwo nĩ mũthuri etaga Mbitirũ. Nĩ sawa. No na ndĩroiga atĩrĩrĩ thikũ ici kũngĩhoteka thiĩ na magũrũ kũngĩthũka handũ ha ũgatwarwo kwanyu ũkuĩtwo nĩ arũme ithandũkũ katigwo mũtungatĩri na nĩ wega kũhonokia muoyo tondũ rĩu nĩwona Ngai no ateithie atĩ mũtumia no acoke kwarana na ciana ciake no kwa aikarire hau oragwo rĩ ithe ndũgũkĩona na njugaga atĩrĩrĩ kunĩka kwa mũiko rĩ ti mũico wa kũruga ngima na ndũkanecirie mũndũ ũcio ũragũteca rĩ atĩ ũcio nowe mũico heo no ũngĩ Ngai aigĩte aharĩrĩirie no na rĩu Ngai akonengereria mũtungatĩri gwĩciria ũyũ nĩ mwĩhoko harĩ atumia angĩ me kũndũ marona ta mwĩhoko wao wekire atĩa wathirire kana mũtungatĩri tiguo we nĩ warĩ na mũndũ ũngĩ wĩgiĩ ũyũ itanahonoka kana itanetĩkĩra Ngai rĩ na kũringana mateso marĩa ndagereire rĩ nĩ ndarĩ na mũtumia akĩndoga agĩkũroga maita matatũ rĩu ngĩona handũ ha gũkwĩra haha ngĩthara ũthonge niĩ ngĩthara toguo auga no na Ngai nĩ agũteithirie rĩu ndethara rĩu agũcemanirie na ũngĩ ũtarĩ mũro ona ndũcemanirie ũtarĩ mũrogi
ndio ukiona we chonjo jika no ngari ro no ugu hin uri no ngari ndehera ageni aciangi no mbere yo ni ngwenda gukuririkania we uratuthikiriria nawe tondu ni muthenya munene ni ngwenda we ukorwo wina mbeca itanyihire ciringi 300 na ndirenda tu o gukuririkania paybill number ĩrĩa tũrahũthĩra ni 205577 205577 account name wandĩke rĩtwa thigũkũ ucoke wĩkĩre 100 bas. Hena mũndũ ũrĩte Anne Wairimu Njenga waciarirwo 1987 na orire mweri 26 August 2018 ndamenyithio nĩ mũkũrinũ wa Ndaro na ndeto nĩ tũgũkĩaranĩria njarĩria ndoimĩra nĩguo tũmenye mũno ũrĩa tũngĩteithĩrĩria we harĩa ũrĩ na kũrĩa ũrĩ ũmenye kwĩna mbeca ciaku angĩkorwo wĩna fees ũtarĩkĩtie angĩkorwo hena nyũmba ũtarĩkĩtie kũrĩa angĩkorwo wĩna mĩbango ũrenda kwamba gwĩka ya kwambĩrĩria biacara. Now it is very simple. Kĩondo kĩa mbia gũkũ nĩ 205577 205577 account nĩ mandĩka rĩtwa thigũkũ coke wĩkĩre 100 maũndũ maku maikare me chonjo. Rĩu mũsafara ndĩrona kũrĩa tarĩ kũndũ gũgwĩtwo ndĩrona rĩu kũrĩa tarĩ either kũrĩa nĩ kĩbĩrĩgwi ndi makinyi kĩbĩrĩgwi mũsafara rĩu ũthiĩte gũthiĩ koguo andũ a Rũthaya mweterere nĩguo tũgĩe na igongona rĩega rĩa kũhurũkia Emilio Mwai wa Kibaki. All right. Aya. Ana kinya kĩbingoti. Aya, rĩu mũcemanio mũsafara ũkinyĩte hakuhĩ kĩbingoti. Na we ũratũthikĩrĩria ngũririkanie atĩ thĩinĩ wa haũlũ thoko ya ũmũthĩ tũramĩhinga na Probox ũririkane kũbid thaa ici thĩinĩ wa M-Pesa paybill number rĩrĩa tũrũgame paybill number 77892 account name wandĩke rĩtwa ka ũcoke wĩkĩre bid yaku harĩa ha maũndũ wĩkĩre ciringi 40 maũndũ maku maikare makĩrĩ chonjo. Na harĩa ndĩrona tarĩ nĩ kĩbingoti nĩ ndĩrona tona mũtungatĩri nĩ ũramenya arĩa nĩ ha arĩa ũkĩrora Sagana mũtungatĩri ya nĩ Sagana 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 bump ndĩrona tarĩ cia anyway nĩ tũgũkĩmenya aya tũthiĩte gũthiĩ rĩu koguo ũguo nĩguo kĩhana. No mbere ĩyo ndĩna ageni me gũkũ na moimĩte o kũndũ kũraihu na nũngarigũcia nĩ gũbanga gĩtĩ kĩu ũgucie kĩmwe mwena ũyũ nĩguo tũthiĩ oro na mbere na no nyende ũririkane njanjo no ĩrathiĩ na mbere koguo kĩndũ kĩrĩa ũgwĩka we ũhingũrĩre redio yaku tũthiĩ na mbere na ndeto ĩno. Haya cia wa Marirũ itaneka atĩa citanarirũka na he mũirĩtu uma haha na ndinenda kwaria mbere yao nĩ matiathi okay. Haya nĩ tũgũkĩria mũri no nĩ ngwenda kũmũtara ciugo cigana ona na tondũ hena ũtheri-rĩ he ũndũ itakwenda kũhanĩke ta ũrĩa mũtumia wa Thika kũhanĩkire. Na niĩ no nyende mwana ũcio tondũ Ngai nĩ ekũringa kĩambo mũthĩ mwana ũcio ambe aikare kũrĩa gũkũ tũgũbanga mũthĩ ndikane mwani understand tondũ nĩ hatiũkaga rĩu kwambe anyway rĩu rĩ twĩna ciana ciĩ haha mũndũ ũgwĩtwo ciana ciĩ haha mũndũ ũgwĩtwo etagwo atĩa ũyũ kĩrĩa botige ndĩna wambe ũmanengere microphone twambe twarangie reke menyitĩre mũndũ ũgwĩtwo we wĩ mwena ũnyita microphone na kana no ngari ũnyita microphone tondũ ndona tangĩcoka rĩngĩ ĩgwe rĩu rĩ arĩ ithe witũ mũrega ũhoro waku ĩno nyamũ ngwĩciria ndĩraria mũndũ kwĩna inĩrio rũmũ taria njigue kana nĩ mũrega naya mũnengera nĩ njega nĩ ta ĩrakorwo ĩ njega gacoka gakorwo ningĩ ta ĩ njega rĩu rĩ airĩtu rĩu rĩ we nĩ ũhoyaga Ngai na wĩraga Ngai atĩa njĩraga Ngai oke aninĩre ruo rũrĩa tũtũraga naruo na ngerirĩria biũ kuona mami witũ
Na he ihoya wahoire ha Saturday. Wahoire ukira Ngai atia? Ndahoire Ngai ngimwira. Ngai. Ogo ndoka guku kwa njanjo gucari mamu witu. Ndakuhoya ona ihenya mamu witu eyumirie. Haya. Na wajiririe mamu ati wirirwo mamu wanyu akoragwo hana u? Ahana sister yako ngirezi. Na ona kuri ona ndio mario haha onao maretho andu wao ungimera atia? Ingimera magia na mwihoko no makamwo na ugo jitikitio na nego na mami. Mamu wanyu etagwo atia? Iva wa boy. Iva wa boy. Na riu ri aya nao mokite gwetho andu onao ungimera atia? Ati wa mera atia? Magia na mwihoko no makona andu are maracaria. Okay. No wende kumamenya andu aya? Botigere mabe mebange. Riu we wethaga mamu wanyu? Ndethaga mami. Etagwo atia? Iva wa boy. Muthenya wa umuthiri. Ngai angeringa kiama ungika atia? Ngimutureri magura ndimwire ni thengiu. Ndimurutira gicunje ya kumwira ni ngatho. Riu ndira ukugegio muthi. Twarie mutumia uyu etagwo. Pastor ya microphone hiyo. Mwiritu ucio aroiga ati ndegwiciragia no ucio na ariko kuma na TV na mwiritu ucio kugaga atiriri ati we ariga atiriri ati arahoera andu acio ona omone andu wao mutungatiri mahoya mari ohoyaga ri icio ciana Mkone kwa kameme kayo ka muingi na tabarira ya njanjo na ni njui Ngai no egwika wega thiini wa family ino. Andu aya ni andu me na witikio munene muno. Mutu ciana iria turaga hoyagira no rega ya kurathima ni uroka bititwo haha ringi no gitwo Yaigite dukunyana. Hata mimi nampenda sana. Neti Ngai. Mutungata linyorona andu aku hau. Ndamona. Una familia yako ni anene? Tatu. 6. Na mutungatiri he kaundu kamwe ngwenda kuga mwiritu uyu ena kana akiri na thina kana ni tuguikara he kaundu ngwenda tuikare thi tubangane na uguo tondu he kaundu kega ingira tubange uyu onake riu ni muhiku uyu nena twana tuigana ena twana twiri na tuita mamu wao ni atuite mamu wao na njira ya witikio kare tuga kana ko ni hindi karahikire riu koguo ri marenda bona gukimenya riri ona mamu wao akiumite ku makimenya atiri kana mamu wao ri ni akine ni gwakirutirwo indo kwao riu no ni maundu maria no nginya mitaratara ona itugibange. Alright, guko nigwa kameme kayo ka muingi na tuthiete oro wega na Ngai witu ageka maundu mega. Guko ni kwagirire muno tiga riu tutakiri na TV na Ngai akiri oro mwega. Ino ni tabarira ya njanjo na ndira kwamba kunengera andu meha ing'othore ciao mundu gwitwo John Kimani ucio 300,000 Kenya shillings na mundu ogwitwo Phyllis Mukami leo twatigia umwe wa 500,000 Kenya shillings. Rera wigire thiini wa lipa na M-Pesa paybill number 205577 205577 ikiraigana ria ku hau
thĩinĩ wa paybill number 205577 rĩu ndĩra wĩkĩre maita maingĩ ũtora kwahoteka tondũ rĩu gĩkĩ nĩ kĩhĩtahĩtano kĩa jackpot ya 500,000 Kenya shillings. Rĩu mũtungatĩri maũndũ maku ũguo nĩguo makĩhana. Nĩ ngũrũgama nao tondũ etagwo Ngai. Na tondũ wĩ mũtungatĩri njamba rĩ nĩ ndona ũcio wĩra nĩ ũkũruta. Ndi Ngai ũndeithĩtie. Na ici nĩ cikwenda wendo mũnene. Na rĩu healing nĩ yambĩrĩria kũhanĩka thaa ici. Nĩ gwĩkĩka. Thank you. Na he mũtumia ũrera mũndũ gwĩtwo Sara. Mũndũ gwĩtwo Sara aramwĩraga mũndũ gwĩtwo Njenga roka na hau ũguo mũndũ gwĩtwo Sara aramwĩraga atĩrĩrĩ atĩ kairĩtu mamu wao rĩ atĩ rĩrĩa makahonana rĩ ahana Wangeci. Nĩ wetĩkia githĩ nĩ mahanaine? Nĩ mahanaine biũ. Rĩu ũngĩra Ngai atĩa tondũ nĩ he maũndũ ũrereire Ngai atoroigĩte atĩa na atĩa? Mwĩta ndamwana ngamwĩra nĩ tengio na ndĩmũrutĩre nginya gĩcunjĩ. Rĩu koguo rĩ ndũkanariganĩrwo nĩ kũruta gĩcunjĩ. Ũthiaga kanitha kũ? No deliveration. Rĩu ũguo ũroigĩte rĩ wĩke guo tondũ Ngai nĩahingia mahoya maku. Na rĩu kĩndũ kĩrĩa rĩu ngũhe kaũndũ kega rĩ mamu wanyu nĩwe ũyũ na mamu wanyu nĩahikire na kĩora mũthuri mwega na mũthuri wake nĩ pastor. Rĩu baba wanyu nĩ pastor ũyũ haha ngeithiai baba wanyu pastor hagi ciana ici. Na mũthuri ũcio nĩ arũgamĩte na mamu wanyu igana kwa igana na no na mamu wanyu chonjo biũ. Rũgamĩte nake biũ na nĩ marona. Githĩ mũtirona mamu wanyu ena riri? Mũthuri ũcio mũngĩmwĩra atĩa? Tũngĩmwĩra nĩ tengio. Arathimwo. Gũtungata mamu. Nĩ ũndũ wa gũtungata mamu wanyu. Pastor no wakĩona gũtirĩ wĩra tũ. Kumenya na acio angĩ. Na mũtungatĩri rĩu kũrĩa githĩ rĩu ndona kũrĩa kwarĩ kũru kũrĩa worire. Kũrĩa kwa ngoma. Kwa ngoma. Na no rĩu Ngai akũnengera rĩu nginya ga package rĩu kega biũ. Ndingĩremwo. Na hena athuri thaa ici rĩ monete mwaki makirĩte handũ na ehinyĩrĩirie hau ũngĩmera atĩa? Ndingĩmera atĩrĩrĩ magĩe na wendo ta ũyũ rĩ no matũrie Jesũ. Ndoria rĩrĩ mũthuri wĩ handũ akirĩte no mwaki aronio. Ndingĩmwĩra ambethare. Ambethare. Aikare muoyo. O ta ũrĩa maitũ nake nĩ gwĩthara etharire. Niĩ ndarĩ ũgwati-inĩ mũru biũ. Arĩ ũgwati-inĩ mũru mamu wanyu na nĩkĩo ciana ici ndanakinya ngora nĩ ũndũ wacio ngora na cigwitũ heane kaũndũ. Rĩu tũtingĩheana thaa ici tũkũheanĩra mwena ũrĩa tondũ mathaa maitũ nĩ mathira. No ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ ciana ici nĩ ciakena. Ciana ici maithori no kũrĩra irarĩra thaa ici itiretĩkia. Wanjirũ nĩ ũretĩkia? Nyena thayũ. Nyena thayũ. Alright, ũguo nĩguo kũhana kwa Jaja ona ndĩrenda tume na